na huri biashara tauni ya nyanyukie gutetani marehi ma nyumba gukoro mari iguru. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithitu ikurehera mohoro ma Inoro miaraho ni njita Kate Muthoni na ndi haha handu-ini ha Waweru wa Nyambura o haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithitu gaucokeria ngatho na oho ngakuririkania no ukorwo gitwirora kuria mutambo-ini wa YouTube Inoro TV Live. Na rĩu tukenjereria mohoro maitu turanjĩrĩria na riboti ya kieha kuria muigana wa andu aria makuite mutino-ini wa barabara mwena wa Mwingi kaunti-ini ya Kitui rĩu ukinyite andu 8. Andu 5 marakuire hau mutino wa hanika wa keri kiumia giki na watatu makuite makiamukira urigiti thibitari-ini. Mutino uyu hanikite thutha wa matatu kugwa na kugaragara maita maiganona barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mwingi aria maragurarire marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Matu. Na mimi niko na huzuni sana kwa sababu nikija hapa naona hii gari nimesikia kasini yangu ameenda. Sasa tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata kiwa ni 2 ama 3 hapa Mwatungu. Kwa sababu speed gari kutoka huko Kapenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Na imeua watu 5 na gari imelora mara 5. Na the place has been prone to accidents. Hii mahali imekuwa tu hivyo, imekuwa na accident mingi sana tukiona. Sasa serikali inafaa ichukue hatua kuhusu hiyo. President William Ruto nianyitete ogeni makomishona 5 na ambassador mwe bũrũri-inĩ thutha wa gucagũrwo marugamirira mabũrũri ma gũkũ Kenya. Niamanyitete ogeni gũkũ bũrũri-inĩ na kumendithiria ihinda rĩega makiruta wĩra kuria amwe ao ni Ernest Wamucho wa Rwanda, Anthony Ruiz wa South Sudan na Peter Kwawawa wa Sierra Leone. Your Excellency, Kenya and Rwanda enjoy strong relations that continue to grow from strength to strength. Our partnership is evident in areas such as trade, infrastructure, education, security cooperation, and people-to-people exchanges. Rwanda appreciates Kenya's role as a strategic partner, both bilaterally and within regional frameworks such as the East African Community. In fact, when I was informed of my appointment by His Excellency President Biu, I told him that I was returning home. This underscores the strong and excellent bilateral relations between our two sisterly countries, which we cherish. And it is my fervent hope, with the help of God, to strengthen and deepen those bonds of friendship, mutual trust and respect. Excellency, to present the compliments of my head of state and the people of Bangladesh to you personally and through you to the people of Kenya. It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries. Tukitigana na cia president nake munini wa president Kithure Kindiki ni acemanitie na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire thikũ ĩmwe thutha wa gũcemania na ambunge kuma kaunti ĩyo. Maya mahanĩkĩte thutha wa njatũkano ya kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ kao kuma mwaka mũhĩtũku. Ica ikuhĩ gavana Mbarire akiuga kwĩna mũndũ wĩna gĩturwa gĩa bata kĩama-inĩ kĩa UDA ũramunyararia kĩũteti. Kindiki ni erĩgĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio wa arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ĩyo ya Embu. Na cieko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa wadi-inĩ ya Ndaragwa Gatũndũ ya mũhuro. Cieko cia ica ikuhĩ arĩ gũtuo kwa nduka ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria mwena ũcio makiuga biacara ciao irĩ hatĩka-inĩ na rĩu marenda abitha a borithi kũgacĩrithia mĩrĩongo ya mathaa ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Receive tax on behalf of KRA
Onjoria aya na ene nyumba cia gukomborithia mokite hamwe kwaririria uria makwagiriria riera ria biashara tauni-ini no oro hamwe na ngombo itiganite. Hao mamoguls wametoka mbali na wamejenga mabiashara yao kwa miaka na miaka. Kwa hivyo wamelan hii biashara ya real estate wameilan kwa undani na kwa experience. Marihi maiguru ma nyumba marerikana kuhatiriria muno onjoria nini niamu matikoragwo no hoti wa kumariha undu uria ucungagiriria ogwitigira kwambiriria biashara na aingi ao gucitafaniria nenda-ini. Marihi ma nyumba mari iguru muno na nyuki na nitungiahoya landlords muno aya tuma nao tumorie na gitio kono manyihanyihie matige kuingata investors tondu nginya muhuru wa biashara munini wa kuma ngirigana rimwe guikuruka gathi agioka kwambiriria ndarahota guthii na mbere ni undu wa kuriha nyumba goro irathie thutha wa mieri 6 kaigua ni ahingire nyumba no korwo no mathondeke thogora wa thi ahuria biashara nginya ya nini akuma ngirigana rimwe 200,000 no mahote kuruta biashara na nyuki. Kama vijana shida ile kubwa inakuanga ya biashara ni seed capital ya kuanzisha biashara, alafu ile expense za kuanzisha biashara, ulipe licenses, ulipe nini, ulipe landlord, uitishwe goodwill, uitishwe nini. So vijana wengi wanaenda kufanya biashara zao online, ama unafanyia kwako. Kama ni biashara ya kupika, unapikia kwa nyumba, unauzia kwa WhatsApp, kwa sababu huwezi pata space town. Oho ene nyumba ingi marerikana guciaka na gucirihia goro ni undu wa nyota uria ukoretwo kwa nyumba ici na ringi marehi maiguru matiri ma county. Andu ingi muno ni marenda kwanjiriria biashara na space iria ire goko citiganite na ngirora tu na the rule ya demand na supply wakora kwina space nini na ndoria marenda kwanjiriria biashara ni aingi koguo rent igakorwo iri iguru muno na riu no nginya mundu agiciria uria ukuhota ku match that based on the kind of business ureka ri na haria uigite biashara yaku ri no nginya ukirutanirie niguo hote kuriha rent yo. Onjoria ya riu ni marathaitha ene nyumba ici maikurukie marihi niguo na nyukie iguciririe biashara nyingi. Environment ya kuhura biashara na nyuki ni njega na ni kuri na andu aingi akuhura biashara but they are being scared of because of the high rent of the houses. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu. Thengio Githui wa Wairimu ni riboti iyo. Mutaratara wa kumba Werũ Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni woete ikinya ringi kurumirira kamiti ya bunge ya watho kwitukia marito mandu mugwanja aria mamuritwo mari commissioner na mari chairman na makomishona 6 kuma haha riboti ya kamiti ino ya JLAC igutwarwo kwariririo ni gikaro kia bunge yothe niguo metikanirie kana ni meraregana na itua ria kuhitukia marito maya. To be the chairperson. Thutha wa kamiti ya bunge ya watho ira yoikaine ta JLAC guthurima andu mugwanja aria ni chairman na makamishina 6 aria mamuritwo kuba ABC, kamiti ino ni mahitukitie othe. Aya mahitukitio ni Erastus Ethekon ari muikariri giti na makamishina Anderito, Moses Alutalala, Mary Soroboit, Hassanul Hassan, Francis Aduol na Fahima Abdalla. JLAC marutite riboti yao thutha wa gukinyania mihango ya guthurima makamishina aya amure iria yatwarithirio Jumamothi tariki 31 mweri wa tano na kuma haha riboti ino igukorwa igitemanio bunge-ini niguo yariririo na itua riri rihurwo muhuri kana riteanirio. Independent electoral bunge gerega kuhitukia ona ritwa rimwe harima ya mugwanja ni undu ungihinga mutaratara wa kumba IEBC tutigitie thi wa miaka 3 guthie githurano-ini kinene. Nona bunge yanyita baru itua ria JLAC na ihitukie kwa muro kwaya othe mugwanja. President ni ohetwo moko ni watho wa igoti uria ugiritie gukindirwo na kana kuhitithio kwao nginyagia cira uria uhanditwo igoti-ini uthikiririo na utuo. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui ni riboti iyo. Tukimurika ciigie urimi kurumirira gwikururia gwa thirikari mubango-ini wa kugura mucere wa arimi thikimu-ini ya Mwea. Riu atongore na arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mororia thirikari kwarira mutaratara wa kugura mucere uyu niguo kwagaga kuherithia arimi. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murago oretie thirikari mbere ya kuguraga mucere kuma nja wa bururi ikoragwo igitigira mucere wothe uria arimi magurite ni wagurwo. Boni Wathuku no ina riboti ino.
Kumana na gukorwo na makiria matani ngiri 5 cia mucere thito-ini ya Mwea na iria ikoretwo ikomete guku kumana na wagi wa kugurwo ni thirikari, riu seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ni okiriire ministry ya urimi na ya wonjoria ni gukoragwo etari na mibango ya kuguraga mucere wa arimi riria kwagiriire. Mũrango ugite ati gucererwo gwa thirikari gwa kugura mucere ni undu urauna arimi moko, kuona ati rimwe ni maraga kwamukira marihi mao riria kwagiriire, ona thengia wa gukorwo mekirite kio migunda-ini yao. Ketho tige kuna murimi njara, ke murimi ndagacerithirio mbeca ciake, ke murimi ndakeigwo, ke murimi erirwo. Na ngera nginya cooperative society stone muigure twaria. Agreement ira murathi kwandikanira ya mucere, muhakikishe ati ciringi 180 bicori na 135 kuomboka uria thirikari kana nimba na senator ura turaraneirie na andu acio na turiguanira. Mũrango akiuga ati mibango ya thirikari etwarithanagio na njira ya mandiko iri ti kwaraniria na kanua, na koguo thirikari yagirire kwamba kugura mucere uria wi makumbi-ini ma mbere ya gwiciria kurehaga mucere ungi kuma nja wa bururi. Mbere ya mucere uguritwo na nja ni kwagwo ni gwita cooperative society ciothe cia mucere, either ni Mwea, either ni kundu gugwitwo Taita Taveta, either ni kundu gugwitwo na guku Nyanza Rwakuja, either ni Ahero. Gugaikara thu kamba kuria atiriri, inyue muna mucere wigana atia, thirikari ikamba ikamupapu kumupapu ni kuga ikawigura guothe igatiga thito itheri. Maro-ini maria andikire ruhonge rwa KNTC na ruria ruguraga irio nyumu, Mũrango ni amoritie macaria mbeca cia kuguragira arimi mucere o ihinda-ini riria riagiriire. Na gutina thina na budget mbia ivo cia kugura mucere o ibinda riri, no ni turenda ciekiro ingi budget ino engi iroka gwikwo cia gutugurira mucere ona ithui. Ati murimi ona no amenya atiriri, mbia ciakwa ndendia rindire cio na thutha wa mithenya 15 kana cio na thutha wa wiki igiri. Uguo murimi ucio no abote kwibanga uria gukorwo akigura fertilizer yake thino wa cooperative society yake, amenye uria kurimithia mugunda wake, akamenya uria ekubura reba mugunda wake na abote kubanda. Aikorwo ni tukwenda kuongerera irio thini wa bururi uyu, na niko president aruga. Arimi mathiete na mbere na gukinyiriria ati mucere wa kuma nja wa bururi ndwagire gukorwo ukirehwo guku bururi-ini, mucere wa Mwea utaguritwo na ugathira kaimana. Kiumia kihituku thirikari ni yaranire gukorwo ikigura mucere uria wi makumbi-ini maya. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Na tukibureka ripoti ya duma gukungwira, thirikari igitongora ni minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni tangathite ati muthenya wa gatano wiki ino ugakorwo uri thiguku kuria aithiramu magakorwo magikungwira Idul Adha. Magikungwira thiguku ino entikia adini ya aithiramu mathiaga mithigiti-ini kuhoya na magacoka gucerera arata kuria mateithagia aria matehotete matura-ini. Tukimureka ciegi githomo, wagi wa mbeca njiganu mathukuru-ini ni undu wahota kuhinga mihango ta mathako tamu-ini ino. Arutani anene thukuru-ini cia secondary makiuga ati mamukirite o gicunji kinini kia mbeca iria mamukagira kuma kuri thirikari nene. Muikarigite wa arutani anene kaunti-ini ya Kajiado Daniel Makau arauga mbeca iria mamukirite ti njiganu gukinyaniria mibango yothe ya tamu ino, na oho marihe mbeca cia aruti a wira. Michezo ama awamu ya pili ya michezo katika tamu hii ama mula wa pili inaanza majuma mawili yanayokuja. Na ni kwamba tuna changamoto kwa sababu fedha zinazohitajika zilipaswa kuja kupitia kwa awamu ya FSC ya mula huu ambayo ilifika wiki jana. Jambo lilopo ni kwamba pesa zinapo kutoka shuleni, michezo inabakia ile ile. Matumizi ya michezo haipungui na pesa zimepungua. Michezo ni ile ile, wanafunzi wanaocheza kama ni futiboli ni 22. Inabakia hivyo hata kama huna pesa. Kwa hivyo imekuwa wakati mgumu kwa walimu wakuu kuweza kuandaa michezo. Na kama serikali itaweza kutuma pesa hasa kwa wale officers on the ground iweze kutusaidia, itakuwa ngumu kuweza kukimu mahitaji ya michezo muhula huu wa pili. Tuna matumaini kwamba tutapata ripoti nzuri kutoka kwa wakuu wetu kwamba pesa zitaingia.
Taraisho ciĩgiĩ gĩthomo andũ ethĩ igana rĩmwe kuma wodi ya Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makugunĩka na kothi ngũrani cia moko iria magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkarau. Arutwo acio mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya Nyandarua kũrĩa morĩtio mahĩmbĩrio kothi icio iria irĩ njĩra ĩmwe ya kũmaruta mũbango-inĩ wa gwĩkũria. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo. Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau, Daniel Gitau, mbeũ njĩthĩ igana rĩmwe nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mũthĩ nĩ ma reports a youth aitũ 56 na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte. Koguo arĩa turoya transparency magaikia kura. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkarau, Gitau orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ũngĩthi matũra ma icagi-inĩ mũndũ nĩ athomete na nĩ arenda wĩra no ndarĩ na certificate, nĩkĩo tũramarehe gũkũ na nĩ ma report. Koguo rũciũ nĩ makambĩrĩria gũthomithio na twĩna arimũ wega gũkũ tondũ nĩ matarĩrio, ciana icio nĩ ciatarĩrio arĩa cigwĩbanga na twagiri matiriũka marĩa rĩu matiriũka kũrĩa mĩgũka na mathĩke nĩetha thutha wa mĩeri 6 mũndũ aume na skill yake. Minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Agnes Njuje augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra kũhĩtũkĩra mathomo na mĩeke ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa marenda kũingĩra program ĩno nĩ namba nene mũno, no arĩa twanjĩrĩria nao nĩ ciana 65 na governor committed kuongerera MCA bia nigetha tuhote kuongerera ciana icio in the next intake. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Tokeria ngatho Mheshimiwa Honorable Gitau wa Kapteni MCA witũ wa Karau Ward manyitanĩire na gavana witũ Kiarie Badirisha nĩ gũtũrĩhĩra kothi. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo, mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia ngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tuhote gwaka bũrũri witũ. Niĩ kothi rĩ ndĩreka plumbing netoka ndauma haha rĩ nĩguona wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure nĩ riboti ĩyo. Rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩngĩmaguna, nao aciari makorio mo ithenya rĩa kũruta ciana ciao mĩtugo mĩrũngarũ. Toria Wacuka wa Kiarie aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha matongoretio nĩ Bishop Stephen Mutua wa kanitha wa Eagles Christian. Social media sio Kenya pekee, ni ulimwenguni kote. Ni ulimwenguni kote. Kwa hivyo social media tuibadilishe, tuitumie kwa uzuri. Hawa Gen Z vile tunahitaji kwa mambo ya social media ni kuwafunza how to use social media positively, kwa uzuri wa nchi, kwa uzuri ya wao wenyewe. Hiyo social media inawapatia pesa, hiyo social media inawapatia kasi, na tena tukiwacha wanaweza kutumia kwa ubaya. Kwa hivyo tuwasaidie watumie positively, na hiyo tutaona ikienda vizuri. Oho aciari makĩũrio moe ithenya rĩa kũruta ciana ciao mĩtugo nĩguo gũkũrana kĩrĩa mabatie gwĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa parenting kana kũrera ciana, na ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũmarerete wega arĩa tũikaraga nao, no rĩmwe nĩ kũrakinya mahinda aciari makaga mathaa mangĩikara na ciana na kũmatara torĩa twataragwo ithuĩ tũgĩkũra, na nĩkĩo tũrona ciana cigĩthiĩ gwa social media na mageka maũndũ marĩa mareka. Ciana icio tũtiagĩrĩirwo nĩ gũciona tarĩ ciana kũu nja, no kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmonereria njĩra na kũmatara. Kũringana na MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgĩa na njĩra njagĩrĩru cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa nenda ĩndĩ ti kũmaima mĩeke ya kwĩitũrũra. Mambo ya regulation na maybe moderation ya mambo ya usage ya social media
ni ya kuiangalia na pande zote mbili, kwa sababu so long as tunaweza tuweke regulation lakini tusimute ama tusimam ama tusizuie watu kuongea roho zao na akili zao, basi itakuwa ni sawa. Maretio hindi ya mihango ya gutheria mitaro ya mai ma giko tauni-ini ya Ngong'o. Ihinda-inĩ o rĩu nakĩo gĩkundi kĩa Go Green na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩkũngũĩire mĩaka 6 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie, kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũĩrĩra icunjĩ cia mũingĩ iria itigarĩrĩire na njĩra ona nginyagia ya kũhanda mĩtĩ na mahũa kuo. Rĩu thirikari nĩ muhimu mũno izingatie kuweka public spaces kwa wananchi. Ni era ya climate change. It is becoming extremely hot nowadays. Ria thikũ ici tirio ta 2, 3, 4 years ago. Na as continuously okorwo tutigokorwo na mikakati ya ku make sure public spaces na irakorwo protected, tutigokorwo na miti. Kwa serikali kama ni space watu consider wakifanya hiyo upgrading. Bado park ni kitu ya muhimu sana. Bado inasaidia na mental health. Mtu ameshinda huko akihustle, hata hakuna kitu amepata, unakuja hapa unabarizi chini ya mti, at least hiyo mawazo inatulia. So tungeomba hii space watusaidie kuilinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Ni uretha muciĩ uria uturite wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wegere rugambi rou thimu-inĩ yaku. Ũkũingĩra thimu-inĩ ĩyo yaku ũhihinye *811*445# na njoke ngũririkania atĩrĩrĩ, Inooro nĩkuo mũciĩ wa Ngai. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inooro miaraho. Tugithi na mbere, madagitari anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ateteri a ihoto cia andũ arĩa mena mawathe nĩ mateteire urigitani wa crab food makiuga nĩ ũndũ ũngĩgererwo ũngĩmenyereka tene. Na mwĩroreri riboti ĩyo ndĩratarĩrio nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa wa ndini ya Ndarũgũ Gatũndũ ya mũhuro. Ciĩko icia ikuhĩ nĩ gũtuo kwa nduka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria mwena ũcio makiuga biacara ciao irĩ hatĩka-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nena riboti ĩno. Matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa Gatũndũ ya mũhuro
ino niyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya onjoria na ene matuka magicinĩrĩra mĩrango ya nduka ciao thutha wa gũtuo ũtukũ nĩ ekinaĩ. Gũgĩtuo ũtukũ gũkĩakwo mũthĩ nĩ gwĩkĩkire kĩũndũ anake mataramenyeka nĩ amaingĩra matuaga nyũmba no matinahota kũingĩra kũiya indo. Anake acio nĩ kuonania kwĩna insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na tũikarĩte thĩ na business community na tũkabanga mikakati ya ũrĩa tũngĩthondeka itũra rĩrĩ ritũ. Tuna maũndũ matatũ reciria horo wa mũno twandĩka watchman no tũige CCTV kila handũ nduka-inĩ. Rũgongo ũtanathiĩ it's less than 2 kilometers kwĩ nduka ĩmwe mamanĩnjire kũingĩra mahota gũkua iria mĩgate matigũkua indo ciĩna bata magũkua mĩgate iria biscuits Regals o indo cia kũrĩa meteithie nacio. Maugĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici matũũra-inĩ maya gũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara ona kũmaigana wagagu wa gũcokio na thutha mahinda-inĩ maya maritũ ma kĩwonjoria. Nĩ matuĩkĩte a gũtũhithũkagĩra na mena ciraha cia mĩthemba yothe tondũ maroka magatua makuburi nĩ ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingĩra. Nĩ tũrageria gũtara hathara nene mũno. Rĩu ũrĩa tũngĩũria no tũririe tũheo security nĩ andũ a Ndarugu na Gatũndũ. Korwo no tũgĩe na police station nĩ wega mũno tondũ korwo police station ĩrarĩ ho ũndũ ũcio hihi kana arĩa marenda gũthugunda maũndũ maya nĩ mangĩretigĩra. Nĩciĩko maugĩte atĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩu makiuga atĩ no menda itũra rĩa Gĩtwe rĩkorwo na borithi na oho makĩenda borithi magacĩrithie mĩrĩũngo ya ũtukũ matũũra-inĩ macio. Arabu nĩ tũrahoya ihoya rĩmwe kwĩ thirikari nene ĩtũteithie ũrĩa tũngĩgĩa na police station haha tondũ kĩroko twathiĩ kũ report twĩrirwo gũtirĩ na ngari ĩngĩhota kũrehe borithi thĩinĩ wa Gĩtwe kwoguo nĩkĩo mĩkora yongererekete tondũ thĩ ya wea gũtirĩ na ngari so hakuna vile naweza shikwa. Ngiribota Inooro TV kuma Gĩtwe Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegi Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka makinya manini na thutha tũmũrĩke riboti ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mandagĩtarĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ateteri a ihoto cia andũ arĩa mena mawathe nĩ mateteire ũrigiti wa Club Foot makiuga nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio ũngĩmenyekana tene. Makĩarĩrĩria thĩna ũyũ wa magũrũ gũkorwo marorete na thĩinĩ. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ mũnene wa Meru hamwe na kĩũngano gĩa kanitha wa Catholic ya Caritas maugĩte makĩria ma andũ 550 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti wa thĩna ũyũ na makahona. Aciari rĩu nĩ mathing'ĩrĩirio gũkinyia ciana ciao thibitarĩ tene mangĩkorwo na thĩna ũyũ amu no ũrigitwo. It's quite common. As I've said already, we have been in operation for 15 years. For 15 years. And for this duration of time, we have been able to rehabilitate more than 550 children. And according to the statistics by the World Health Organization, we are told that at least one child out of 1,000 can be born with this condition. Kuwajulisha ya kwamba ni hali ambayo mtoto uzaliwa nayo na ni hali ambayo inaweza rekebishwa kupitia kwa njia ya kufinywa ama njia ya kurainishwa ama njia ya upasuaji. Tunashughulikia ya mambo Downs Park na pia hapa Meru Teaching and Referral Hospital kuna wataalamu ambao wanashughulikia hilo na watoto wengi wameweza kusaidika, na tuombe wazazi watokeze hao watoto wasiwafiche ili waweze kupata upasuaji ama kurekebishwa kwa njia nyingine. Nahimiza wazazi wengine wote wenye wameficha watoto wao nyumbani waweze kuwaleta ili waweze kupokea matibabu yao vema, kwa sababu baada nimepokea matibabu kwa sasa naweza tembea hata bila hizo orthopedic shoes, natembea kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Alafu pia unakuwa na ujasiri au ogopi wengine wakuone na miguu pinde. Kwa hivyo nahimiza wazazi walio na watoto nyumbani wawalete waweze kupokea matibabu yao. Kwa 2 years ago, lakini alikuwa na shida ya hiyo Club Foot, but kupitia Meru General wamenisaidia sana. Amekuwa under treatment and for now I don't regret. Ninawahimiza wazazi wote wenye wako na watoto wako na ulemavu, it is treatable, wasiwafiche, wawatokeze, inaweza treatiwa, inaweza kuwa treated, na for now naona mtoto wangu ako sawa.
Na tukiuma nja wa bũrũri o hanini, komanda wa borithi mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩakanĩte atĩ ateteri ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa Kenya na Agatha Atuhaire kuma bũrũri wa Uganda nĩ maranyamaririo moko-inĩ ma borithi a Tanzania. Komanda ũcio wa borithi augĩte angĩkorwo ateteri acio a ihoto nĩ manyamaririo magĩrĩire kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũthuthuria ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thikũ ithatũ thutha wa ateteri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa magĩrĩire moko-inĩ ma borithi cia bũrũri tũrigainie wa Tanzania, komanda wa borithi mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa ateteri a ihoto manyitĩirwo nĩeyumĩrĩtie kũregana na mateta ma Mwangi na Agatha. Akĩaria na ceceni ya BBC, komanda ũyũ Jumanne Muliro oigĩte mateta ma Mwangi na Atuhaire nĩ mawoni maona muonera wao wa maũndũ. Oigĩte akorwo nĩ manyitirwo mĩgwate magĩrĩirwo mahũre riboti nĩguo mahũngwo na mateta mao mathuthurio. Komanda ũyũ werĩte ceceni ya BBC nĩangĩamũririe ciũria cia kĩrĩa marauga na ciũria ingĩ nyingĩ itiganĩte. Oigĩte angĩkorwo nĩ aranĩirie na Boniface Mwangi nĩangĩamũririe ciũria nyingĩ nĩguo amenye kĩrĩa aroiga. Mwangi na Atuhaire matetetie kũnyamario, kũhũrwo na kũhamwo kĩmwĩrĩ marĩ moko-inĩ ma borithi cia Tanzania thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ ũcio kũrũgama na Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩndĩ ang'etheirwo nĩ thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari ya Tanzania. Ateteri aya moigĩte mahingĩirwo nyũmba-inĩ cia kuhanĩrĩirie kũrĩa o mũndũ aiguaga ũrĩa ũngĩ agĩkaya na mũcayo wa ruo rĩrĩa manyamaragio. So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like big good. She looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her. At first I didn't know why, but I heard Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and they also ordered me to strip naked. Hĩndĩ ũyũ Mwangi oigĩte hĩndĩ ya kũnyamario arĩa mamũnyitire mĩgwate nĩ mamũheire mĩkana na kũmwĩra angĩkaumbũra maũndũ marĩa ekirwo kũrĩ na mĩkwa ya video ĩkũrekererio nenda-inĩ ĩrĩa yoirwo hĩndĩ ya kũnyamario. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thenge Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo tũkũmũreka ciĩgiĩ gĩthomo. Kĩama kĩa arutani NAT kiugĩte kĩrenda nyongerera ya mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 60% kumana na ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire na mwandĩkani wao TSC. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abitha nene a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki Mũkaru Hesbon Otieno maugĩte ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire hau kabere ĩrĩ hakuhĩ gũkinya mũthia. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ mathiko-inĩ ma kũhurũkia Harrison Gĩchĩra na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NAT kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda iraihu, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio CK Kĩandangai mwana wa Ndia. Solidarity forever. Na gũkũ nĩ kwa atongoria kĩama kĩa arutani kĩa NAT marutĩire mũkana mũrũrũ thirikari gũkũ magĩtia nyongerera gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mĩcara yao. Mũnini wa mwandĩki Mũkaru Hesbon Otieno augĩte atĩ kuona atĩ ngirimiti yao ya nahau kabere ĩkirie gũkinya mũthia, metĩtie nyongerera gĩcunjĩ kĩa 60% kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matikũgũagũa. Tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Asilimia ngapi? 60. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission na tunaambia hiyo commission wafanye hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Augĩte atĩ thirikari ndagĩrĩire kũhutia kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arutani kĩa nyongerera ya kũrĩa kũmũ na wona yeka ũguo arutani nĩ makũrũrũngana. Hata hardship ambaye chairman amesema hapa serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance.
wasiguze hiyo pesa. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Joseph Rangat, na ũrĩa ugĩte atĩ nĩ mamakĩtio nĩ ũrĩa thirikari ĩracerithĩria gũtũma mbeca cia mathukuru na thutha ĩgacoka ĩkagarũrũka arutani. Tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Kuna ile wanaita capitation. Hakuna, inakuja kidogo kidogo. Badala ya kuja 50, 30 na 20%, mula wa kwanza, mula wa pili, mula wa tatu inakuja kama tone ya maji. Augĩte atĩ magũthio na mbere na gũtetera arutani nginyagia rĩrĩa mariona kĩhoto kĩao. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandangaĩ ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thank Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Na namba ya andũ arĩa marora maitho kumana na mathĩna matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia nĩ yongererekete, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mathabu ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio monanĩtie atĩ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri harĩ andũ ana arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ igana rĩmwe, andũ ana nĩ marĩ na mũrimũ ũtorĩa Joseph Gĩcumo aratarĩria. Gatagati ka mathĩna marĩa mongereire namba ya andũ kũra maitho kaunti-inĩ ya Busia nĩ mũingĩ kwaga gwĩkĩra macicio ma ndagĩtarĩ, mathĩna marĩa maumanaga na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kaunti ĩno ĩtongoria harĩ andũ arĩa marora maitho. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a Busia nĩ mahetwo mũkana wa gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera na gũcerera thibitarĩ kũrorwo mahinda kwa mahinda mathĩna ma maitho. Takwimu zinaonyesha ya kwamba ile prevalence ya blindness Busia iko juu hata kuliko ya zile za global prevalence. So Busia iko na 4.77 na ya globally ni 0.4. Sasa unaona tuko na a lot of burden ya blindness. Thengia wa gũkorwo kũrĩ na macini cia kũigana cia gwĩka ithimi kaunti-inĩ ĩno, kũrĩ na ũnyihu wa arigitani, arĩu thirikari nĩ yũrĩtio gũthomithia arigiti makĩria. Magonjwa mengine ambayo pia tunaona ni inatokana na lifestyle diseases kama diabetes na hypertension. Tunapata diabetic retinopathy, hypertensive retinopathy ambayo inaharibu macho na watu kwa umma hawana hii habari. Mtu akiwa na shida ya macho asiende kwa dawa kienyeji, aende kwa hospitali. Hasa wale wakazi wa Busia wajue ile mahospitali yetu, ile daktari amesema wako na uwezo wa kushughulikia matatizo ya macho. Ũkĩrĩguo arĩa mathondeketwo na makahona nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya ũthomithania kũrĩ mũingĩ. Budgets waongeze na wahakikishe kwamba kuna pesa ya kutosha, badala ya kutegemea tu wafadhili. Kaunti hii itenge pesa ya kuhakikisha kwamba numbers ya health facilities ambazo zinapatiana huduma hii inaongezeka na waajiri wataalam, madaktari wengi, ili hao watu waweze kupata matibabu. Shida ya macho ni ugonjwa. Hasa wale ambao wanaambia washirika wao ya kwamba hii ni uchawi, waelekeze washirika wao kuenda kwa daktari district, watashughulikiwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo Joseph nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka icio ciĩgiĩ mathĩna ma maitho, nayo thirikari ya kaunti ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na kambuni kĩũmbe nĩ ĩnyitĩte itemi harĩ kũhukia thĩna wa ũtumumu na njĩra ya kũhingũra rũhonge rwa ũrigiti wa maitho thibitarĩ-inĩ mũnene wa Galbatura, na oho gũthomithia arigitani 25 a gũkinyanĩria motungata maya. Akĩrugũria rũhonge rũrũ rwa kũrigita maitho, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio Habiba Jirma augĩte gatagatĩ ka andũ 2,300 arĩa mathimetwo maitho, andũ makĩria ma 400 nĩ mahonete na thĩna nĩ monetwo na thĩna ũyũ, kũrĩa andũ 197 mathĩnjĩtwo na kũhona. Clinic here, and for sure that will not go just like that. We are going to ensure sustainability of this program. You will be here for 1 year, but you've promised us that if we do good, if we do well, then you shall extend your services. So I urge our community to give
maximum support to our team who are here to support us so that this eye clinic won't be closed. There should be a sustainability. And to ensure that as a county, we are going to ensure that all your requests will be taken care of in matters transport. Tula people will not have eye diseases, isn't it? If we all play our part. Yes, watu hawatakuwa naenda Maua, watu hawataenda wapi kwingine watu walikuwa naenda? Isiolo. Hii itakuwa state of the art eye clinic. Gwatanro ya ciama cia gutetera aruti a wira kotu ni rutete thirikari mahitia ni kwenda kuhũthĩra gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi kuruta mawĩra mangĩ marĩa matathĩrĩirio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ni koti maugĩte bunge ya bũrũri yendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kũhũthagĩrwo harĩ waki wa mathukuru, thibitarĩ, thoko o hamwe na tabarĩra ingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ gĩtũmi kĩrĩa mbeca iria itathĩrĩirwo. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno amu nĩ mũgarũ gũcenjia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kuona gĩathĩrĩirwo tu harĩ waki wa nyũmba cia raithi. Ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire famĩlĩ imwe mwena wa Mabera Migori thutha wa mwana wao kũragwo nĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Migori gũkĩrĩkana nĩ aiyĩte nduthi. Famĩlĩ ĩratarĩria mwana wao Samuel Yoba ararĩ mĩhang'o-inĩ yake ya wĩra rĩrĩa aratũngirio mbara ĩyo. Ta ũrĩa ithe mũciari aratarĩria, mwana wake ndarĩ ekuruhania na wĩici o wothe, na rĩu maroria abithaa a borithi kũingĩrĩra na gũtigĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyĩrwo. Ni mtoto ambaye namjua, ni mtoto msanii, sio mwizi. Na nilishangaa sana kusikia kwamba eti ameiba pikipiki karibu na mahali walikuwa wameenda kufanyia drill hii ya usanii wao huu. Sasa mmoja wao akamtupa pikipiki ambayo walikuwa nayo, kumbe akaconfuse kidogo, akashika ya jirani, akashika pikipiki jirani hapo. Kushika tu kwamba labda ameconfuse, mwenye pikipiki akadai kwamba anamuibia pikipiki. Kakuta kijana hako hapo kwa hoteli hapo, vile nilikuwa naambiwa sababu sikukuwa hapo. Wakakuta hiyo pikipiki iko hapo. Nasema na wao wako hapo. Wakaanza sasa kuuliza pikipiki ulikuwa na baraka wapi? Kabla achaongea akatwangu mpaka kaanguka chini. Huyo ni ndugu yangu tangu zamani, hajaiba, hajaifanya chochote. So tulikuwa tunaomba kwamba haki itendeke kwa hiyo kijana. Kama hiyo kijana alikuwa amepatikana na pikipiki, angepatikana na pikipiki wamuulize hii pikipiki, ama hata wamshike wapeleke polisi. Hakuna sheria ya kuua mtu. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩa tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. urauga kandikagirwo anduri ni karatathi gakoo na kiuria nie ndita ndagitari ndeciria na menyo nie laboratory njuke ndimwire kana niguo kana tigi kana tiguo Nitacokereria riu tumurike kuria iharo-ini kuria ruhonge rwa kuhinyiriria thaki bururi-ini gwithema na uhuthiri wa ndawa cia kururukia icokanio doping ADAC nimehitite gutwarithia na mbere wira uyu niguo kuiga bururi handu hega thiini wa thi. ADAC maritie thutha wa kigina kiria magayagirwo ni ministry ya kigina bururi-ini gucokio thutha na gukorwo kirengetwo mwaka uyu urathira wa kigina. There is critical funding. Decision by the government of Kenya marks a major step forward in the country's efforts to uphold the integrity of sport and reinforces the nation's commitment to the global anti-doping agenda. The agency is working diligently around the clock to fully address the collective actions and other mandatory requirements in a bid to maintain full compliance with the World Anti-Doping Code. Now athaki marina wathe a timu ya bururi muthako-ini wa volleyball ikinanio paravoli mathiite na mbere na kuinora mbere ya mashindano ma gitaro kia Afrika maria magathakirwo kiharo-ini gia Kasarani mweri ukite wa mugwanja. Mbitika ici na iria ikambiriria tariki 4 irarehe gucagura timu ya gitaro giki iria igatungata mathako-ini mathi mwena wa Fort Wayne, Indiana, USA mweri wa 10 mwaka uyu. Athaki amaugite mehaririria ni mathiete na mbere kunyita thinga kuona ministry ya mathako nikoretwo ikimarumbuya kuigana timu cia mbere igiri Kasarani thegia wa kugata mweke wa World Cup Indiana, USA. Oho ni magakorwo makiona tigiti wa mashindano mathi bururi-ini wa China mwaka ukite wa 2026 iria ikarehe hamwe timu 32. Makocha wanajaribu kutufanyisha ndio tuweze kuelewa vizuri, tuwe na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji wote. Bila shaka naona vitu zinaelekea vizuri. Naweza sema challenges tu yenye tumeyapitia this time round, we can say thank you to our government because wame come in na wame to support 100%.
Zile challenges tumekuwa tu nayo ni place za kufanya training. As you can see sahi Kasarani places za kufanya hizi indoor games imekuwa ni chache kabisa na kuna demand. Na hau meroreri ni otokorwo tugitirihira mohoro maitu mainoro miaraho tawcokeria ngatho ni unyitaniri waku tucemanie ringi cia handa thaa 10 ngikurehera matemo nyuma ha handu-ini ha Waweru wa Nyambura.